Ona nĩ twacokereria na ndona SMS nyingĩ mũno makiri na makiri. Tarĩu he mũndũ ũranjĩra etagwo Karaya kuma Laikipia aranjĩra atĩ computer ĩngĩgĩa virus no mũhaka ĩgatherio, koguo nĩ aranyita mbaru gũtheria kũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Jubilee. Nake mũndũ ũngĩ gwĩtwo Pastor Mathenge Maina kuma kũrĩa Nyahururu akauga tũtoria Sabina kana uguo kana makuhata kana nĩ mekũhota kũhata nginya mathĩna marĩa andũ na marĩ namo kana Wanjikũ arĩ namo. Nake mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo John kuma Ndaragwa aroria kana hihi ateti nĩ maramenya Wanjikũ kana hamwe nao kana ndarĩ hamwe nao kũrĩa mashinani. Nake gũkũ nakuo ningĩ ndona mũndũ ũngĩ akiuga atĩ nĩ ndona SMS kuma kwĩ mheshimiwa kanini kega aranjĩra mheshimiwa Rigathi atĩ we ti mwanake nĩ mũthuri wa kĩama na haha niho tukiuma na ndakorwo ndakũria kĩũria kĩu Sabina na ndiũĩ kana nĩ gũkorwo gĩgĩcokia gĩkĩ ndona kĩa constitutional movement. Ndaiguire president akiuga kũrĩa thingira wa iregi gaka nĩko kahinda karĩa kega hihi gagũkorwo tũgĩcenjia gatiba. Ndikiuĩ kana we ũrona ũguo na kana rege ya BBI nĩ gũthira yathirire kana no volume yanyihanyihirio kidogo. Wa mbere ũcio ũria kana twahata mathĩna ma Jubilee nĩ tũkũhota kũhata nginya mathĩna ma Wanjikũ. Njugire gũcokera mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũcio wa hau kabere wĩtagwo Rais Moi oigĩte siasa mbaya maisha mbaya. Siasa ciathi wega na mathĩna ma Wanjikũ nĩ megũthira na nĩ gũkwagĩrĩra, koguo andũ magĩe na wetereri na ti kũũru nĩ tũhe wĩra mũingĩ mũno tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno na no tũgũthiĩ na mbere tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ. Koguo maundu maria meho matigarite no tuguthi na mbere na kuruta na tutinogete na nikio mutongoria wa bũrũri aronire inegene nĩ ingĩha mũno aramenya reke nyone andũ arĩa tũkũhota gũtwarana nao nĩguo tũhote kũrutĩra Wanjikũ wĩra tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko kĩrĩerĩire a Kenya ena agenda inya na rĩu kahinda-inĩ gaka rĩu njugire nĩ masa lala salama no nginya tũtige agenda icio inya nĩ gũtiga legacy njega. Ũhoro wa constitutional review njuge nĩ wambĩrĩirie na ũhoro wa BBI rege gwĩciria volume nĩ yathire thĩ hanini na COVID yoka ĩratũcokirie factory settings, koguo ndigwĩciria nĩ gwĩkwo mĩcemanio ĩngĩ mĩnene terĩ yarĩ ho na nĩ wega tondũ rĩmwe nĩ twathiĩ mĩcemanio na niĩ ndathiĩ na ũigua andũ amwe nĩ mathiĩ mũndũ atuhũkwo tondũ wĩ mũtetire mwathiĩ ona kĩrĩndĩ kĩnene ona andũ aingĩ akona hihi nĩ platform mũndũ enda gwatuĩka governor kana enda gwatuĩka kĩna nĩ enda ihinda rĩa kwĩganithia kana nĩ enda kuonania rũrĩrĩ rwao nĩ njaragia mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ na kĩo nĩ kwagĩra mĩario yatuhũkirwo kũndũ gũgwĩtwo Narok ĩyo ndiarĩ kũringana na spirit ya BBI tondũ yarĩ ya kũnyitithania andũ na kũrehe andũ hamwe kũrĩa gũgwĩtwo ikamba-inĩ no kwario tũmĩario tũtarĩ twega mũno no BBI ya gwitũ kũrĩa mwena wa Meru nĩ twarehire maũndũ marĩa tũngĩenda mũno rũrĩrĩ rwitũ rũteithĩke na ingĩenda kuoya kamwetu karĩa ka one man one vote one shilling. Kau gakuga ithuĩ tũtũraga tũrĩ taxpayers na ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arĩa aingĩ mũno na twaikia kura nyingĩ mũno ona tarĩu kũrĩa mbunge korwo no kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo majority leader agĩrĩirwo kũrũmĩte mwena wa gũkũ gwitũ tondũ kura nyingĩ mũno ũgĩkiuga nĩ majority ciumaga kũrĩ Mũgĩkũyũ no kona rĩmwe gwakinya ũhoro nĩ ũteithio roroka okorwo nĩ kaunti citũ ũgai wa mbeca wakora kaunti iria ciĩna kũndũ kũnene na andũ anini nĩo maraheo mabilioni ma mbeca no gwitũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ na nĩ maikirie kura wakora mbeca icio ciagĩrĩ kũgayanio rĩmwe nĩ irarema kũgayanĩkana gacũri na gwĩ kaunti imwe nginya matwaraga ciana ciao cio university mabũrũri ma nanja tondũ maheirwo mbia nyingĩ na matimenyaga ũrĩa megwĩka nacio. Hau nĩho tũraugire nĩ tũkwenda mũno ũhoro wa one man one vote one shilling na koguo BBI hihi nĩ gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũtigaine kahinda-inĩ gaka nĩ kũrora na tũthũrime mũno na nĩkĩo ndĩrĩte atongoria aitũ ona rĩrĩa kwendagata gũkũrehwo siasa ona rĩrĩa twacemanire tarĩu gwitũ Mũrang'a nĩ twanyitanĩire na mheshimiwa witũ warĩ twahomena arehire memoranda yake mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro no atũmĩrire na andũ ake moke nĩguo tũiguane tũrane atĩrĩrĩ andũ aitũ onokorwo mũrũgamo waku wa hau kabere tũtihanainie rĩ tũkũrania atĩrĩrĩ tũngĩteithia atĩa rũrĩrĩ rwitũ tũtikanorio kĩũria tũrio rĩrĩa mwarĩ ho Wanjiru twarĩ mwarĩ ho rĩ rũrĩrĩ rwitũ mwamororirie nako hihi nĩguo twateanĩirie andũ aitũ kana nĩguo twamacokirie na mũciĩ na koguo BBI na maũndũ marĩa ma gatiba niĩ njetereire kuona the final copy ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩneanwo nĩguo tũthome tũmenye maũndũ marĩa tũkũhota gũteithia andũ aitũ tũmenye harĩa hegũka tũngĩona handũ hega tũragonywo hau tũharekane naho no mĩtaratara ngũĩhoka nĩ mĩega na president witũ nĩaugire kahinda-inĩ gaka nĩko gakorwo gatiba tũgire tũkũmĩtũkia mĩaka 10 tũcoke tũrore maũndũ marĩa mangĩkorwo mategũthiĩ wega tũmathondeke na niĩ ndi ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie mũno ũhoro wa ũnyitanĩri wa bũrũri kũrehe Akenya othe hamwe na mũno makĩria andũ aitũ
matikahinyiririo ni gatiba hindi ya boundaries gacuri he maundu matathire wega ukona mihaka itu he andu twahinyirikiire na arĩa makigana constituency nyingi muno koguo wai wa mbeca ugakora ati gwi constituency imwe ta Ruiru yagirwo no kuheo mbeca maita mana kana matano kuringana na wingi wa andu na andu arĩa mekũu no ugakora iraheanwo na constituency o imwe ina andu gakuota kandu arĩa me thĩinĩ wa constituency koguo nĩ tũgũthondeka na kahinda-inĩ gake ngĩenda kũhoya mũno tũtikaingĩrie ũteti thĩinĩ wa process ya gũcenjia katiba turore maundu maria mono magikorwo me beneficial no na aria tutakoragwo hihi turi na murugamo omwe ingĩenda kuga nĩ ihinda rĩa kwĩĩta kamucamanio he hĩndĩ twera gũtũcoke thutha wa hema twaranirie twĩũrie atĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ rũgũteithĩka atĩa mau mangĩ magoka rĩ tũtiũĩ ona rũciũ karaoke nũ gũkorwo anyitĩtwo nĩ kĩng'ũki kana nũ gakorwo arĩ ho hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩgoka na Ngai nĩ wagatũhe gacĩra no kahinda-inĩ gaka handũ ha kũrũa tũnyitanĩre nĩguo tũhote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ kinyĩra oro hau Mheshimiwa Rigathi gaka nĩko kahinda karĩa kega ga gwĩthũrima gatiba rĩu tũkĩmĩrore wega tũtanathiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrorete thutha wa mĩaka ĩrĩ gacũrĩ thengio itanaria ũhoro wa gatiba no ngwenda tu kũgweta ũhoro ũcio wa kĩhato kĩu kĩrahata kĩhato nĩ kĩhate na niĩ ngwenda gwĩtĩkania na ũcio watũma message kuga twarĩkia kũhata atongoria reke tũhate thĩna wa wagio reke tũcokerie andũ aitũ gĩtĩo kĩao andũ aitũ marĩ gĩtĩo rĩrĩa marĩ kĩndũ nĩ mathĩnire matirĩ irio cia kũrĩa tũgĩka siasa ici cia tũrathiĩ na mbere cia ciama na cia ihato andũ arĩa marendagia irabu arĩa marendagia mĩkawa arĩa maratwaraga ngari othe me mĩciĩ matirĩ irio cia kũrĩa marĩ o mĩciĩ magĩthamba moko mang'ethetie matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa koguo na tũkĩhata atongoria arĩa hihi mena mĩrũgamo tofauti nĩ tũhate thĩna wa wagio tũmenye atĩrĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ na nĩ ũru gwĩciria tu ũhoro wa atongoria tutagwĩciria ũhoro andũ arĩa matũthurire ũhoro wa gatiba niĩ nguga niĩ ũngĩnjũria ithuĩ kĩama kĩa Jubilee tũtiatwarire maoni thĩinĩ wa BBI ithuĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũtiatwarire maoni matwarirwo kũrĩa Meru tworirie mweke tũheane maoni maitũ tũtiaheanire gatiba okorwo nĩ gũcenjio nĩ cenjio angĩkorwo nĩ ya gũteithia wagio na nĩ ya kũnyihia mathĩna make no angĩkorwo nĩ ya kuongerera mathĩna make ya kuongerera itĩ ya kuongerera mũrigo wake ya kũmũtanga gũkĩra harĩa atangĩkĩte ĩyo gatiba no tũkorwo na thĩna nayo na niĩ ndathikĩrĩria to nĩ nyuma karati no mũthĩ andũ marauga no wega angĩkorwo na BBI nĩ gũka na referendum no wega no angĩkorwo nĩ kũrĩ mbeca cigĩtwo cia wĩra ũcio rĩ mbeca icio ciambe ihũthĩrwo kũmagũrĩra irio kahinda gaka tondũ andũ matirĩ na irio cia kũrĩa no gũtirĩ na mbeca angĩkorwo nĩ kũrĩ mbeca ingĩoneka handũ andũ mambe magũrĩrwo irio angĩkorwo kwĩ mbeca igũtigara corona ĩkĩrĩka gacũrĩ mbeca icio igatuĩka cia gũteithĩrĩria andũ gũcokia biacara ciao andũ a mĩkawa maheo mbeca macokie biacara ciao andũ a irabu maheo mbeca macokie mĩkawa ciao andũ a matatũ akũrĩa gwakwa 2NK na macenta ngari ciao nĩ kũhũrĩrwo irahũrĩrwo ngengere to nĩ ciarũgamire rĩu nĩ mĩeri 3 itirutaga wĩra na interest no gũciara ĩraciara na mabengi maya mathiĩte makahenia mũgathe Uhuru Kenyatta atĩ nĩ makwaria na andũ mamarekere nĩ kũmahenia mamahenagia marathiĩ bengi makerwo marihe na marihe interest rĩu angĩkorwo nĩ kũrĩ mbeca bũrũri ũyũ gũkorwo ũtigĩtie no njigue niĩ ũru mũno na andũ no maigue ũru mũno tũgĩcokio ndeto cia BBI na cia referendum rĩrĩa biacara ithirĩte hĩndĩ ya kĩng'ũki na andũ acio gũtirĩ mũndũ mateithĩtie no mĩtaratara ĩyo Mheshimiwa Gachagua no mĩtaratara ĩyo ĩmwe ya gũcenjia gatiba ithĩ ĩkĩrehwo mbunge na hihi no korwo nĩkĩo gũkĩrĩ na mĩtaratara ya gũbanga mbunge na maũndũ ma mũthemba ũcio niĩ gacũrĩ niĩ no njuge angĩkorwo maũndũ macio no marĩkĩre mbunge niĩ no nyite ũhoro ũcio mbaru nĩgetha tũtikahũthĩre mbeca cia gũthiĩ referendum nĩgetha mbeca iria ingĩkorwo irĩ kuo ituĩke cia gũteithĩrĩria wagio na Ndiang'ũi na Nyathabarĩ na Wanaruona macokie biacara ciao na macokie gĩtĩo kĩao no kuma haha tumĩte kĩng'ũki reke ngwĩre gacũrĩ ũhoro wa ma andũ akwa mathĩra mũndũ kũmera mathiĩ ndeto cia BBI na referendum hau tũtikaiguithania tukenda andu akwa ko kwĩ mbeca mambe mateithio macokie biacara ciao mambe mateithio manine mathina maria menamo no tutingioya mbeca twambe kwĩra andu mathiĩ mĩcemanio manjie gũthiĩ kũhũra kura ya maoni no angĩkorwo maũndũ maria marendekana no macenjerio bunge tucemanie bunge tucenjie tuheagwo mũcara na gũtirĩ mbeca tũkuongererwo ni hau no nyite mbaru no ũhoro wa kuga tucoke kwĩ wagio ena thĩna ũrĩa enaguo ena mathĩna maria arahĩtũkĩire na kĩng'ũki
atari irio atari ate kana atia biacara ciake ithirite tucoke twanjie kumwira ati ndeto cia gatiba kuu ni kuhitiria mundu wa kawaida na kumwagira gitio. Haya horera orogo riu ndenda tuhinge ndereti no ndigetie ta ndagika igiri mheshimiwa Sabina ndenda kuhe ndagika imwe na he mheshimiwa Gachagua ndagika imwe miario yaku ya mwisho ira tutana na githungu kiega final remarks. Gwenda kuga atiriri wa mbere siasa ti personal na koguo riria andu mekwaria matigakuane no ritu no nyende kuona mheshimiwa Rigathi makirira mheshimiwa Kanini na matigakorwo na maruru thiini wa ngoro ciao na ngwiciria ona process iyo Kanini akoretwo agitongoreka ni ofisi yake agikagirwo tiwe woika ni ati hari ikundi kinene muno koguo undu ucio ndugakuithio Kanini ari woika tariwe mundu uria uratongoretie undu ucio wa keri nyambe njuge ati ni twarugo horo andu aitu muno no andu aitu tukamateithiria tukaria na kanua kamwe na twendane no korwo tugutura macindano ma kugucania gacuri tutire hari nene muno tuguthie na tutikarie mario ria andu mangenda kuigua tugaga action speaks louder than words iketwambia gwika ciko uguo ni gwikihoya andu aitu aria twi thiini wa bunge na ogoro mheshimiwa Rigathi ni athikiririe president akiaria mitaratara ya gweta yothe uria andu mangicoka wira uhoro wa andu aria mari mikawa-ini aria matete mawira mao ona uhoro wa uria makanitha mangihingurwo mugathe muthenya wa ira speech yake irari very clear akiuga mitaratara iria thirikari hono no ngwicira Gachuri mundu murari nake tondu ya kuigirwo woria kiuria na aroria kana ni mbeca iria ciraheo andu aria me matura-ini ni kuongererwo na mugathe arauga kwina program ira kwina gikundi kimwe kiria kirabanga mitaratara iyo na Gachuri koguo tutie kwarigia tumiario ya kuona tari ko insight tora insight andu aitu reke tumaragi meturagie merio ire kumateithia na muno ire gukorwo ikiheana solution tondu ngitura ugaga uingari uture ugaga ui na nduraheana solution ni no tondu ngikiuga ni ukwenda andu aku magiteithirikio no nginya ukorwo na proposal ngi ukwenda mateithio atia ogoro ni wira uria turedwo kazi kwa vijana uria rokire na uhoro wa covid na riu ni urakwambiria matura-ini maitu ni wega heshima matengere muno mamenye uhoro ucio ugwikati anake tumekuona mawira macio atia president ugire tukambia na anake 26000 makinye anake 1,100 nie bata muno kumenya anake kwa muranga maroyo igana na hau niho ndengerete muno no tondu tungitura o turiraga maundu no makorwo matari mega turia tongoria ithu ni twagirwo ku lead kana gutongoria tukonia andu itugacira karia mekugera no tungikora tugukorwo tugaga Wanjiku akiuga woi na ni ndoiga woi no tukorwo ni tutete na njira nene muno Gachuri koguo ringienda kwira andu aitu tuhoerei tugie na ugite wa Suleiman na siasa itigatuike personal na hari andu manathi magakuruhana reke andu mohanire tuthie njira imwe ni tondu wa ruriri rwitu ni tondu wa andu aitu tondu twanakorwo ho tungitua guthurimu aitu amwe twanakorwo ho ruriri turukihinyiririo na tugikira koguo ihinda-ini riri reke tutuike the ones to be counted kurugama na ruriri rwitu na muno na ni gucokera agenda cia mutongoria wa bururi tumuteithiriria cia achieve niguo hindi ria tugakorwo tukirikia wira tukineaniria ka baton tukurio mwarutire wira uriku tugakiuga tarorai bara tarorai mai tarorai macani maituru ni mega tarorai kahwa gaitu tarorai iria ritu tukagia na maundu maria tukarora ndokera andu aitu o niguo twamwikiria mwatwahire kanya tondu tongoria ni Ngai uheanaga na tikuga rucio no ni ngakorwo hono ko ni akorwo na mundu ungi Ngai agenda thina mbere ni agatikira thina mbere no tutige kutongoria na kwigutha githuri na kuhana tarithi tuwe muno reke itwaranirie na ngurikia na kiugo kia atiriri kirikano ituraga atiriri ukai tucire ukai tucire na kwaria ni kwendana tigutua cira. Asante sana mheshimiwa Sabina Wachege. Rigathi ndagika yaku riu ni imwe ya gwika final remarks ikuhinga. Thank you muno Gachuri nie ngwenda kuga tuthie na mbere na kuruta wira na tumenye bururi witu ni wa democracy na mundu gukorwo na murugamo tofauti ti kwaga gitio president tumuhete gitio no to nginya twitikane nake igana kwa igana uria arauga maria mothe arauga mega turetikana namo 90% tukauga ni mega haria tuturona hatari hega tukauga ti hega ni tukwenda kuria aria maratindika andu kumanyarira kunyita andu kuigirira andu igenyo gutunya andu thigari kumatumira andu a DCI kumatumira andu a igoti kunyita indo ciao maundu macio matingihotekeka kahinda gaka Kenya no ni cenjetie maundu maria mekagwo hindi ya moi kahinda gaka matingihotekeka reke twitikire bururi ni bururi wa democracy mundu wothe aheo kahinda agie na murugamo wake wa guteti eke uria ngoro yake iramwira na uria ngoro yake irenda tondu kaingirire kuigwa mundu akiaria mundu aragia uria andu ake maramwira na nie ngwiciria tweka uguo bururi witu ni uguthie na mbere na ni ugutwika wa kugacira. Mushimo he andu ndronire gukirwo ati mathabu maku ni mahinge akaunti ciaku ni hinge ni undu wa maundu megie ndereti ya guthurimwo ungumania ndikiukana ni irahingurirwo kana okire na kanyamu ciahingirwo tondu wa murugamo wakwa kia uteti
ati niguo ndurie maru anga niguo njike atia nie kira giothe ndina kio Gachuri ndathukumire hindi ya Mwai wa Kibaki na ndingirwo ndaririo ria ngutariria ni ngutariria mucio wakwa ndokire guku miaka 30 ndirerwo ati ndaririe kuria ndarutire na no ngutariria ngikorwo ni kurendekana no twende maundu macio andu othe morio angikorwo ni ngwenda kumenywo kuria ndarutire kindu giakwa miaka 20 ya itukire kana 30 uhoro ucio ni utige kurehwo kwi Rigathi wa Gachagua ri wiki ni undu wa murugamo wake wa giuteti ni utwarirwo andu othe mundu orio no ngwenda kwira andu aitu ithuĩ turi andu a biacara turi andu mekite maundu manene turi andu aruti wira kire giothe twina kio tuonete na njira ĩrĩa yagĩrĩire na rĩrĩa kahinda karikinya twirwo tutaririe kimwe ni tugatariria na tutire na thina thengiũ mũno nĩ ndacoka twina irio cia kuria na tutingiaga irio cia kuria na nitũiganĩire asante sana ndimucokerie ngatho muno mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa Sabina ni undu wa ndereti njega muno riu ni twacokereria o kiumia ni turigicamanagia haha na ugakinyandikira SMS thiini wa 22488 2288 ukanjira ni mutongoria uriku ngienda ngurehere haha thiini wa Kiririmbi tumurie ciuria twarangie nake uguo nigetha tumenye maundu ma bururi maikarite atia riu ri reke tukinyerie hau tucemanie muthenya wa kiumia mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime na muthie na mbere na kurora maundu maria marendekithio ni thirikari tondu king'uki gia corona gitire na ithako njitagwo Francis Gachuri.